Kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire wendia wa bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro mũbango-inĩ wa thirikari wa tabarĩra ya bataraitha ya thogora wa thĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Paul Rono augĩte arĩmi arĩa mahutĩtio nĩ megũkorwo makĩheo bataraitha ĩngĩ. We'll use the money we have not paid through some processes to make sure that we compensate our farmers because time will not wait for farming. Kũrĩ arĩmi arĩa matahũthĩrĩte bataraitha ĩyo, thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩmacenjanĩria na bataraitha ĩngĩ njega, nao arĩa mangĩkorwo marĩkĩtie kũmĩhũthĩra, thirikari ĩmerĩire gũkamahe bataraitha ĩngĩ ya gũitĩrĩria tĩri mũmera warĩkia kũringũka nĩguo kũihũrĩrĩria kĩrĩa gĩkundereire bataraitha ĩyo ĩtakinyanĩirie ikĩro. We have also analyzed the missing ingredient in those fertilizers, which will be addressed by top dressing fertilizers. Oho akĩranĩra kwĩhotora gwa thirikari gũtigĩrĩra wothe ũkũnyitĩkana akuruhanĩte na thũgũrĩ ĩno nĩoerwo makinya ma watho. What you will be hearing are only people in court, people in jail, and some disappearing. Ihinda-inĩ o rĩu amwe a ekwĩrwo a thũgũrĩ ya bataraitha ya Mathara nĩ mahũngĩtwo mahũri wabici-inĩ cia DCI, hamwe na warĩ Joel Kariuki ũrĩa nĩ mwonjoria kambuni-inĩ ya gũthondeka bataraitha ya SBL. Kariuki augĩte we ndakuruhanĩte na bataraitha ĩno, akiuga ũhoro ũyũ nĩ ũkungĩtio njũgitano cia kĩbiacara. I applied the license through KEBS. They went to the factory, they took a sample, and they asked me to send something called methodology of whatever I was doing. And they came back and they said, "You can start your business." And that's how I started. Yeye ako tayari kupeana list ya wale wakulima ambao wanatumia mbolea yake taifa zima, na vyombo vya habari viweze kwenda pale na kuangazia na kupiga darubini na kuona kwamba je, mbolea yake ni gushi ama mbolea yake si gushi. Maugĩte kĩhoto gĩkuoneka thirikari yetĩkĩra kwenjera ĩtekũhithĩrĩra arĩa makuruhanĩte na thũgũrĩ ĩno, onakorwo nĩ maabitha anene thirikari-inĩ, ithenya-inĩ rĩa kũhũthĩra onjoria matarĩ ũcuke ta mbũri ya igongona. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.